mwaka-inĩ wa 1971 nĩguo Peter Kairu akunurirwo ta vatĩrĩ na kũrĩtwo arĩ ũtungata-inĩ nginya gĩkĩro kĩa ũthikabu na macũngĩrĩro gũkorwo arĩ mũthikabu mũnene nĩwe Archbishop kanitha-inĩ Gatoreki. Ũmũthĩ Akristiano othe thĩinĩ wa diocese ya Murang'a nĩ matũnganire kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral kũrĩa Bishop Kairu ambĩrĩirie diocese ĩno gũkũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata. Minista Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, James Macharia, muthikabu na Jo Mucheru makĩgana wĩra wa Bishop Kairu na njĩra nene. The investment that the Catholic Church has made in education has made a big difference. In some cases, actually, the Catholic Church has invested more and done more in the education sector than the state. Mũngĩrora ũrĩa bũrũri ũcenjetie mĩaka 50 nĩ ũndũ wa kanitha, ũgathiĩ ũkarora akorwo nĩ county kwĩna cukuru ya kanitha na kwĩna thibitarĩ ya misheni. Also to thank you because of the advice that you have continued to give us as political leadership. When things have not gone wrong or have not gone right, you have corrected us. That you have ensured we are protected and that we continue to be in touch with God. Mũtongoria wa kanitha Gatoreki John Kardinali Joe hamwe na ahũri biacara ta Ndagĩtarĩ Peter Mũnga Kahara magĩtarĩria mĩambato na mĩikũrũko mahĩtũkĩire hĩndĩ ĩrĩa mateithagĩrĩria Bishop Kairu kwambĩrĩria diocese ya Murang'a. I know what it means when you have to go to start a diocese, because even myself, I know what a cross it is. Rĩtana rĩa kanitha kunyitanira na thirikari kunyitithania Akenya nĩrĩikirio na njĩra nene, kanitha ĩkĩririkanio kunyita itemi rĩaguo harĩ kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri wa bũrũri. I pray and I hope that as you did in education, you try to see that corruption becomes, I say, minimized in our country, Kenya. I have to be frank with you. Our economy cannot afford political volatility. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi mũgũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Wakisema Ave Maria